tungirora undu wa mbere kinya kuongerera mishara na allowances ona gwe proposal na katibu niyo thirikari irarehete ya kweheria kundu kumwe ta hardship zones. Yes. Na ni mahitia muno handu amakorwo makiongerera hardship zones thini wa bururi wa Kenya ni aria maraheo hardship atiru mamehererie gudigazitwo gutige gutuika hardship. Ono kuga mundu ona mbeca iria aramukagira ni igucoka cieherio. Na marauga ati riu mehererie mwarimu atoto muruti ungi wa wira wa thirikari ringi wa ni tuge wa ministry kana kundu kungi ndarona wea heo no gutiguo guthia ndungitunya macaria mbeca we nguhe Jeff njagirwo ngo macaria ni arona ari nawe we kundu environment yo wagirwo ni kuona ari onawe uheo yaku no gutiga korwo ati ndiroka kweheria yoyo nigetha urute macaria unengere Jeff kana urute Jeff unengere macaria uguo ni undu thirikari ikwendora wakeri ni undu wa promotions taru icio raigwa ataru ni urakorire ningi thirikari oyo nyene ikabega promote arimu na ikarulis list yayo arimu ari othe a promote 25 magicoka o TSC gathie bunge magaikara thi na wa bunge na kurani mutugo muru muno na katibu mbea mi witness ati urakoraga abunge niyo maraheana marua ma kwandika arutani kuma gwi Teacher Service Commission ni tugo miuru muno ugakora ningi ni maikara thi arutani 1864 mareherio ningi list-ini yo nigetha iheo ningi andu angi oguo no gutroga ndungieheria kindu uhete mundu uhe mundu uri ungi na ciro cio na igoti-ini atuikwo expound muno tondu uri ni failite ciro cio igoti-ini ni wakiri uria wini record uguo kiria turoria thirikari ni ati maundu mamwe mureka reke tigai gwika uguo atiko kwa andu marenda kuongererwo hardship allowance mongererei arutira ari angi a thirikari kana borithi kana ndagitari ne mongererwo kithiao kiria kina arutani ni gitigwo atiko ni promotion tiga gutunya aria me hardship promotion ciao uhe ari angi atiko kwi magite ri acio ni mongererwo nao promotion ciao na mbeca ciao ciongererwo nigetha andu othe makorwo me equal uguo maundu mau no njugi ati TSC na thirikari reke ikare thi na before mami kite decision to bururi ni article 10 of the constitution ni wa public participation kana stakeholders participation reke tuikare thi tuke hamwe tuuria atiriri haha tungiko uri ni he guthii mugaru na watho ka mugaru na gatiba nigetha maundu mamwe ri makarigagiririo tutige guita tugika atia tukionoria. Thank you very much. Shesheni hakuhe nawe.